ciugo cia gututongoria ikuma thiini wa Mathayo Matthew 11 verse 29. Matthew 11 verse 29. Jitengeni nira yangu mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mwenyenyekevu wa moyo, nanyi mpate raha nafsini mwenu. Haya, na tuombe. Mungu Baba uishie milele, twanyenyekea sana miguuni mwako asubuhi ya leo. Tunasema wewe wastahili kuabudiwa, kwa maana wewe ni Mungu. Hakuna Mungu kama wewe. Umekuwa pamoja siku hizo zote zimepita za wiki hii. Tumeona uwezo wako ukiweza kuandamana pamoja nasi. Na nikio tukite rushini ruru rwega ugucokeria ngatho tukiugaga we Ngai ithe witu uria wagirwo ni kugoshwo ona gukumio twa gutiri ungi uhana tawe. Nitwakuonete mawira-ini maitu tukimaruta, nitwakuonete ciana citu igithie cukuru, maundu maingi maria mega uthiete ugitwaranite na ithu ugitwikaga ngumo na ugoshiro gucokera muthamaki wa thamaki. Rushini ruru rwega twagoma noguo nigetha turongoria ritwa riaku, na tugeta roho waku mutheru nigetha akorwe hamwe na ithui, na nigetha maundu maria mothe tungika ututongorie, ni undu aria witongoreire matitwikaga akuhotwo. Aria matakinyite giikaro-ini giki Jehova nitwagwita nigetha mahiuhiuhie, na nigetha tugie ngwataniro emwe, na nigetha riria turirikiria turiuga nitucamanetie na Ngai uria ugomanaga na ithui. Ritwa riaku rirogocwo, twerekereria hariwe, na maundu maitu mothe twamarekereria kuriwe. Tumenyete ati ni gututongoria ni gutwika maundu mega o thiini wa ritwa ria Jesu mwathani witu twahona twetikia. Amen. Ithe witu ri iguru, uthamaki waku ni uke wendete we okuthi oturewika guku iguru tumugirisha gutuigana na gutuemeria maitu oturaithe twaria matwihagia na twatotwara magerini na gutunukia tunukagia urini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugoshwo tene na tene. Amen. Amen. Tuigire please. Mwathani agoshwo. Bwana asifiwe. Amen. Ni ihinda rĩa kũgoca Mwathani. Ole bũrũri mwega wa gĩkeno kĩerũ, kũrĩa ũgatũũrwo na arĩa makoima gũkũ thĩ, umete oira wagatũũrwo rĩu gũkũ thĩ nĩ kuonekete aira arĩa mekumbũra atĩ Jesũ nĩ Mwathani, ta ũrĩa Petero oimbũra. Ciana cia baba thiaga imwe na ũgĩ, tondũ kũrĩ aingĩ marũmĩrĩire gĩthĩni, makiugaga nĩ watho marũmĩrĩire, ngoro-inĩ ciao matirĩ mwĩhoko mbere, na tũtũnua twao tũikaranĩtwo ta maĩ, nacio nĩmĩ ciao itariĩ ta mwaki. itho nene rĩa ĩhinyĩtwo athamaki, Mwathani nĩ arenda tũthiĩ tũkamũmbũrũre, nĩguo ngoro ciothe imwĩtigĩre. haleluya haleluya, makofi. Mũthia nĩguo kĩhoto gĩkarũgama, atheru tũriũkio tũhumbwo mwĩrĩ wa roho, tũinũkio kwa Baba tũkatũrũke. Paulo na Sila mĩtĩ korokoro mĩrango ĩkĩhingũka,
ito moinere Ucio wĩ igũrũ mũno tũrĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya Nyoka ito moinere Ucio wĩ igũrũ mũno tũrĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya Nyale bone kĩhoti Ũngĩkĩrũina wega ũtarĩ na itherũ no rũkĩrike ciama Nyoka ito moinere Ucio wĩ igũrũ mũno tũrĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya Yakore moiretu ũmwe Thina na Musa na Miriamu wainĩire Ngai rwĩmbo Nyoka ito moinere Ucio wĩ igũrũ mũno tũrĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya Nyale bone kĩhoti Ũngĩkĩrũina wega ũtarĩ na itherũ no rũkĩrike ciama Nyale bone kĩhoti Ũngĩkĩrũina wega ũtarĩ na itherũ no rũkĩrike ciama Nyoka ito moinere Ucio wĩ igũrũ mũno tũrĩ na hinya Ngai rwĩmbo nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩohoka Kacio nĩ Daudi Wainĩire Ngai rwĩmbo nginya nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩohoka Nyoka ito moinere Ucio wĩ igũrũ mũno tũrĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya Nyoka ito moinere Ucio wĩ igũrũ mũno tũrĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya Yakore moiretu ũmwe Thina na Musa na Miriamu wainĩire Ngai rwĩmbo Nyoka ito moinere Ucio wĩ igũrũ mũno tũrĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya Nyoka ito moinere Ucio wĩ igũrũ mũno tũrĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya Makofi makofi Emorata mwega ũnyendete Jehova Ngai mũrata wakwa ndayohaga na ndaceragĩrwo okago hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire Na niĩ nĩ ngũgũkũ kumia Ngai mũnyomi ũngĩona gũitarĩ nyene thĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario nacio ngumo no gũcinĩ ciaku Nonane na thũ ciakwa igatheka Cikoraria Ngai wakorete kũ ũmahumbagĩra tũnua twao Jehova Ngai mũrano Na niĩ nĩ ngũgũkumia Ngai mũnyomi ũkĩona gũicarĩ kĩene thĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario nacio ngumo no gũcinĩ ciaku Wĩrĩ ngeno kana kũrĩ kĩeha wĩhokeku waku no nyonaga wega waku ndũngĩgerekanio na wega wa mũndũ wa gũkũ thĩ Na niĩ nĩ ngũgũkumia Ngai mũnyomi ũngĩona gũicarĩ kĩene thĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario nacio ngumo no gũcinĩ ciaku Ndũrĩ ũiru ningĩ ndũhakagwo tondũ indo ciothe ciumaga gwaku ndũrĩaga Baba ndũkomaga maitho maku matirĩ njereri Na niĩ nĩ ngũgũkumia Ngai mũnyomi ũkĩona gũicarĩ kĩene thĩno Narĩo rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario nacio ngumo no gũcinĩ ciaku Chezea Bwana, chezea, cheza. Ndona thĩna thũ ciakwa igatheka cikĩonagia Ngai wakwa thiĩte kũ ũmahumbagĩra tũnua twao Jehova Ngai ndokarũmbũiya Na niĩ nĩ ngũgũkumia Ngai mũnyomi ũkĩona gũicarĩ kĩene thĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario nacio ngumo no gũcinĩ ciaku
mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa wahonokirie na rĩrĩa goka ndĩkamũcũkarĩra-inĩ na rĩrĩa goka ndĩkamũcũkarĩra-inĩ na rĩrĩa goka ndĩkamũcũkarĩra-inĩ na rĩrĩa goka ndĩkamũcũkarĩra-inĩ koima matu-inĩ eno thamaki na riri atongoretio nĩ mbũtũ nene ya koima matu-inĩ atongoretio nĩ mbũtũ nene ya raika na rĩrĩa goka ndĩkamũcũkarĩra-inĩ na rĩrĩa goka ndĩkamũcũkarĩra-inĩ na rĩrĩa goka ndĩkamũcũkarĩra-inĩ na rĩrĩa goka ndĩkamũcũkarĩra-inĩ agoka nĩguo aingĩrĩire kanĩra ona mĩhĩtwa ĩrĩa yothe twarĩkanĩire agoka nĩguo aingĩrĩire kanĩra ona mĩhĩtwa yothe twarĩkanĩire na rĩrĩa goka ndĩkamũcũkarĩra-inĩ na rĩrĩa goka ndĩkamũcũkarĩra-inĩ na rĩrĩa goka ndĩkamũcũkarĩra-inĩ na rĩrĩa goka ndĩkamũcũkarĩra-inĩ hĩndĩ onoguo ngoro yakwa ĩkahurũka namo maithori makagira mũthenya ũcio hĩndĩ onoguo ngoro yakwa ĩkahurũka namo maithori magagira mũthenya ũcio na rĩrĩa goka ndĩkamũcũkarĩra-inĩ na rĩrĩa goka ndĩkamũcũkarĩra-inĩ na rĩrĩa goka ndĩkamũcũkarĩra-inĩ na rĩrĩa goka ndĩkamũcũkarĩra-inĩ makofi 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 rĩu ndĩmuonaga na mairia rĩkũraya no mũthenya ũcio ngamuona na ndĩmũgeithie rĩu ndĩmuonaga na mairia rĩkũraya na mũthenya ũcio ngamuona na ndĩmũgeithie na rĩrĩa goka ndĩkamũcũkarĩra-inĩ na rĩrĩa goka ndĩkamũcũkarĩra-inĩ na rĩrĩa goka ndĩkamũcũkarĩra-inĩ na rĩrĩa goka ndĩkamũcũkarĩra-inĩ nĩakanjarĩria na ciugo njega cia wendo atĩrĩũka mwana wakwa nyenda nĩakanjarĩria na ciugo njega cia wendo atĩrĩũka mwana wakwa nyenda na rĩrĩa goka ndĩkamũcũkarĩra-inĩ na rĩrĩa goka ndĩkamũcũkarĩra-inĩ na rĩrĩa goka ndĩkamũcũkarĩra-inĩ na rĩrĩa goka ndĩkamũcũkarĩra-inĩ nĩkatuĩkania gatagatĩ-inĩ ka araika niĩ mwathani Jesũ ũrĩa wahonokirie nĩkatuĩkania gatagatĩ-inĩ ka araika niĩ mwathani Jesũ ũrĩa wahonokirie na rĩrĩa goka ndĩkamũcũkarĩra-inĩ na rĩrĩa goka ndĩkamũcũkarĩra-inĩ na rĩrĩa goka ndĩkamũcũkarĩra-inĩ na rĩrĩa goka ndĩkamũcũkarĩra-inĩ hĩndĩ onoguo ngoro yakwa ĩkahurũka namo maithori magathira mũthenya ũcio hĩndĩ onoguo ngoro yakwa ĩkahurũka namo maithori magathira mũthenya ũcio na rĩrĩa goka ndĩkamũcũkarĩra-inĩ na rĩrĩa goka ndĩkamũcũkarĩra-inĩ na rĩrĩa goka ndĩkamũcũkarĩra-inĩ na rĩrĩa goka Nä tondå wä na å hoti nä twagå na nä twakwambararia baba amå ra ngumo riri na gä tä o nä tondå nä ciaku wä ikarä ire gä tä kä a å thamaki ngai cemania na ngoro ici ciåkä ta kä rongona-inä gä aku baba cigä å ka kå mathia å thiå waku nä tondå wä wonekaga ngai nä wega ngai nä tondå nä å gå cemania nao baba nä wega ngai nä tondå nä å roka na hinya waku ngai tå tikuma haha å ta tå rathimä te Jesu nä tondå nä tå wä haha hamwe na ithuä ngai amå kä ra ngumo na riri nä tondå nä ciaku ngai nä å ke mwathani nä tondå wä ngai mwene hinya wothe baba å ka
na gatorome kao dikuoshamania na ngoro iria cinamĩte. Ũka Jesu Mwathani ũhonie ngoro iria cirwarĩte, nĩ tondũ wewe Ngai kĩhoti wa maũndũ mothe. Tunakuabudu, tunakuheshimu asubuhi njema. Tunasema wastahili kuabudiwa, wastahili kupewa sifa na utukufu. Pokea sifa na utukufu Baba wetu. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ ndũrĩwatiganĩria ndungata ciaku rũgendo-inĩ. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ nĩ ũroka gũthamakĩra ngoro ici Mwathani. Arĩa mokĩte Mwathani mainamĩte ngoro mainamũre Jesu mwega. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ Mwathani nĩ ũroka kwambararia ndungata ciaku. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ nĩ ũroka gũcemania na ibataro rĩa ũmwe witũ Ngai. Jehova gatũroneka ũthingu nĩ tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ. Tunakuheshimu asubuhi njema Baba. Tunasema wastahili kuabudiwa, wastahili kupokea sifa Baba. Nĩ wega nĩ tondũ wa Roho Mũtheru ũcina rũrũ wa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ Roho Mũtheru arĩ gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Agĩũka gũcemania na ngoro iria cinamĩte Mwathani. Mwathani Ngai wa ciothe ũrĩa tũrĩ na mwĩhoko gĩ na mwĩhoko. Nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩũrĩra no tũrĩra harĩ ho. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩ wagĩrĩire tu Jesu mwega. Wastahili kuabudiwa, wastahili kupokea sifa, wastahili utukufu Baba, katika jina la Yesu. Asante Mungu wa rehema, tunasema wastahili kwa vyovyote vile. Oh, haleluya. Aidha nyari ya kumwadhani Ngai, oredungata ishia kumurungurira, turomeka uthiku niwe twetereire, niwe twetereire Ngai wariaga mwoyo, niwe twetereire Jesu mwega, niwe twetereire Ngai. Maitũ nĩ ũkũmaigua Mwathani, mahoya maitũ nĩ ũkũmaigua rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Gũtirĩ ũkume na mĩrigo mĩritũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani. Ngai, nĩ tondũ mahoya maitũ nĩ ũkũmaigua Ngai. Mahoya maitũ nĩ megũgũkinyĩra Mwathani witũ, na nĩ tũĩ Mwathani tũkũmara irathimo ciaku. Even today, our God is going to hear you this morning. Talk to Him. We surrender unto you, dear Lord. Glory, glory, glory. Ahoya makwa makinyere Ngai. Ahoya makwa makinyere Ngai. Negota hoya makinyere Ngai. Ahoya makwa makinyere Ngai. Ahoya makwa makinyere Ngai. Ahoya makwa makinyere Ngai. Negota hoya makinyere Ngai. Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, Lord, we thank you, give you praise this morning. Hallelujah. Asante Bwana sababu ya wema wako na fadhili zako katika maisha yetu katika jina la Yesu. Ithuĩ Mwathani twanyiha mũno kĩgongona gĩtheru nĩgetha Mwathani ũtũthikĩrĩrie. Andũ ahĩngĩce nĩ maũndũ marĩa tũrona, andũ magĩte wendani Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ twahoya wendani mwerũ thĩinĩ witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Andũ ahinyĩrĩrie piũ nĩ waya me mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, na wameta na marĩĩtwa mao nĩgetha moke nyũmba ĩno Mwathani mamũkĩre kĩrathimo gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na makĩria marehe mathĩna mao. Ngai ithe witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ mothe gũtirĩ mũndũ ũtakũreheire thĩna wake. Mwathani ĩtĩkĩra kũnyamarũra andũ aku Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mathikĩrĩrie Ngai, aya nĩ andũ atindĩke biũ bũrũri-inĩ, nĩ atindĩke gũkaga njĩra magoti-inĩ macio, na nĩ matindĩkĩte mĩrĩhĩre ya nyũmba ĩkamaritũhĩra Mwathani. No Ngai ithe witũ kiugo gĩaku nĩ tũĩ nokĩo kĩama, nĩ tũgũtũũra muoyo. Thengiũ Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, amũkĩra ngumo na ũgooci Ngai, we ũtũũraga tene na tene, na we Mwathani ũtwendete na wendo Mwathani ũtangĩtarĩka nĩ mũndũ wa gũkũ thĩ.
Thengio nĩ tondũ wa rũcinĩ rũrũ Mwathani watũrehe nyũmba ĩno kũrĩ gũingũrire mũrango ũrĩa Mwathani ena moritũ. Reke Ngai Ithe witũ mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke mũthenya wa kĩambĩrĩria gĩake kĩerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Akiuma gũkũ Mwathani nĩ amũkĩre hinya ũngĩ mwerũ wa gũtooria marĩa aragerera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩ Mwathani wagĩte twagĩte thayũ. Mwathani akiuma gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ reke amũkĩre thayũ ũrĩa ũtaheanagwo nĩ mũndũ wa gũkũ thĩ. Kũrĩ Mwathani nĩ tũhoete mũno, tũkahoya arata, tukahoya ndogo iria tuturaga nacio, tukahoya neighbors, tukahoya andu aria mangituika no mangituteithia. Na Mwathani gutire ni tuonete gutire ona omwe twamahoya mathia gutucambia. Na nikio rucini rwa umuthi twoka turugame kigongona-ini giki muthenya wa umuthi twamukire kuma kuri we muheani wa magegania, we mututhikiriria twendete mahinda-ini me mothe. Riria ngoro citu Mwathani igwite, Mwathani ni wa tuheaga hinya mweru, ugatwambararia na ugatugokira tukagia hinya. Rucini ruru Mwathani tukwenda gucokia ngatho ni tondu kuri aria tugwatanagira nao na muthenya wa umuthi they are indisposed, they are in hospitals, others are sick at home. This morning we pray for their healing. May they receive the healing that comes from you, Father, in the mighty name of Jesus. Lord, this day there are those who are in prison. Lord, this morning may you, Father, as they come out, because they are with you, if they are in prison, let them come out strong, knowing they are held by your hand. Because your saving hand is able to keep upright. It is able to stand. It is able to give us strength. Because we rely on our own, we cannot do it. Father, we want you to say that we can only die with you. Thank you. We have talked our problems to our neighbors. They have talked it to others. And we have been the talk of the town. This morning, we want to bring our problems to you. Our supplications, Lord, receive them this morning, because you are our God who hears our cries. You are God who understands our needs even before we mention them. Thank you this morning, because you have given us this day so that we can come before your presence. We want to receive of you. We want to hear from you. Talk to us this day. You have sent your servant this day so that she can come here and minister to us. Our hearts, Lord, we are going to open them so that we can grasp what you are talking to us. Talk to us. We are listening, Lord, this morning. Thank you, because you are our God. We cannot do without you, Father. We glorify your holy name. And Father, this morning, we know our enemy is waiting to destroy us. And every plan of the enemy this morning, we cancel them this day and this hour in the mighty name of Jesus, and say, Lord, you are our God. Bwana, wewe ni Bwana wetu. Hatutashindwa sababu wewe tunakutegemea. Nguvu zetu zinatoka kwako. Twajikabidhi kwako, utupatie nguvu siku hii. Hatutashindwa sababu wewe ni Mungu wetu. Mitego yote tumetegewa katika njia zetu, katika biashara zetu, katika maishani mwetu, zote tumekatakata katika jina la Yesu. Na tunasema Baba, utatusimamisha, utatujenga upya sababu wewe ni Mungu. Asante kwa siku hii, tuasimama mbele yako siku hii. Ombi lolote limeombwa siku hii, tunaomba ukalisikize siku hii. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Ithe witũ we ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Kei turugame tungoro ra twitikitie. I believe in God the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the power of the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and buried. He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven
and is seated on the right hand of God the Father Almighty. From there he shall come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Universal Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and the life everlasting. Amen. Okay, tuhoe. Baba, ni wakati mwingine mwema tuaja mbele zako asubuhi ya leo, tusema ni asante kwa wakati huu. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa ukuu wako, asante kwa yale unazidi kutendea, maana yote ni makuu. Sifa na shukrani zikurudie Mungu wa Israeli. Asante kwa ajili ya baraka ya watoto Mungu wa Israeli, wabariki wao, wazidishie wema wako, wazingine damu yako takatifu. Waonekane katika kila hali Mungu wa Israeli, hasa kwa masomo yao waweze kufaulu katika mitihani yao Mungu wa Israeli. Pamoja nao, andamana nao Mungu wa Israeli, na zaidi yote Mungu wa Israeli uweze kuwashindania katika kila hali Mungu wa Israeli. Wape baraka zako katika kila hali Mungu wa Israeli. Na katika jina Yesu Kristo tunaomba na kuamini na hata kushukuru. Amen. Youth 15 to 35 years. Youth Wacha tuamini na tuombe. Baba, ni wakati mwingine mwema tuaja mbele zako Jehova Jireh, tusema ni asante kwa wakati huu. Tazama hawa ni wanarika wewe Mungu wa Israeli, wazingira damu yako takatifu, uonekane katika kila hali Mungu wa Israeli. Wale ambao wangali wako kwa mashule Jehova Jireh, ukawasaidia waweze kuachieve the best in the education Mungu wa Israeli. Wale ambao wanatafuta kazi Mungu wa Israeli, ukaonekane katika kila hali Mungu wa Israeli, kuwapa kazi nzuri, na zaidi yote ukabariki kazi ya mikono yao Mungu wa Israeli. Wale ambao wanatafuta partners Jehova Jireh, ukawapa right choice Mungu wa Israeli, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Mungu wa Israeli. Andamana pamoja nao, waonekane katika kila hali Mungu wa Israeli. Hasa wakati huu mgumu, maisha iko juu Jehova Jireh, waonekanie Mungu wa Israeli. Wape laini nzuri Jehova Jireh, zidi kuwashika mkono. Maana lako unasema ya kuwa wale ambao wanashika mkono wanapata ushindi Jehova Jireh. Waonekanie katika kila hali Mungu wa Israeli. Na zaidi yote Jehova Jireh, ukawasaidia wakati wa mwisho Jehova Jireh, jina lao zitakuwa katika ufalme wa mbinguni Mungu wa Israeli. Wape baraka zako, ndio tunakuomba Jehova Jireh. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Ole irohe hawana yuthi makikara thi wathani agocwo. Karibuni sana. Ihinda rĩrĩ twakinya ihinda rĩrĩa kũgoca Ngai na nyĩmbo. Twatongorio nĩ kwaya alafu district ya Ai. Kwaya alafu district ya Ai. Karibuni.
rĩngĩ. Thank you choir. Ihinda rĩrĩ ai mũngĩrĩ haha tafadhali nĩ ũndũ wa mathaa. Bwana asifiwe. Ai family. Watu wa kuproject tuwekeni kumtegemea Mwokozi. Mtukena huko. Watu hai wote wengine naona wamekaa, tafadhalini tusimame. Kindly. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona dhabiti. Yesu, Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake imeosha kamili. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona dhabiti. Yesu, Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona dhabiti. Yesu, Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea. Yesu mpendwa na rafiki, uwe na hamida imu. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona dhabiti. Yesu, Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Bwana asifiwe. Praise the Lord. God is good and all the time. Bwana asifiwe sana. Hebu mjulie na neighbor yako hali kidogo, muulize wiki yake imekuwa aje, Mungu amempeleka na mgani. Bwana asifiwe. Umekuwa na wiki mzuri yenye ushindi. Bwana ameweza kutushindania. Tukimaliza hapo, mpigiwe Yesu makofi mazuri, kwa maana yeye ni Mungu mwema. Matangazo yetu ni kama yafuatavyo. Kwanza ni kumshukuru Mungu kwa sababu ya wema wake na fadhili zake nyingi ambazo ameweza kutupatia.
na mimi najua ataendelea kututenda mema. Sijui kama tuko na wageni siku hii ya leo, apart from mhubiri wetu wa leo, kuko na wageni wengine kule nyuma wameketi kule. Kama wewe ni mgeni, simama tu mahali ulipo. Have a visitor, naona tuko na mmoja pale. Kuna mwingine? Kuna wengi. Asanti. Wale wako karibu na hao wageni wetu, tafadhali on behalf of the church, wapungieni mkono, wape heri zetu, wafikishie salamu zetu. Kama mmekuja kuishi hapa, karibuni sana, tuweze kushirikiana kwa kazi ya Mungu. Kwaya tafadhali wakaribisheni kwa wimbo verse moja tu peke yake. Dakika moja. Toka kwa Mungu Baba, ziwe nanyi daima, pia baraka zake ziturudie zote. Ziwe nanyi daima, pia baraka zake ziturudie zote. Karibuni sana wageni wetu, tunawapenda na mje ili tuweze kuendeleza kazi ya Mungu pamoja. Mambo yaliyo mbele yetu ni kama yafuatavyo. Nazareth District tunajulishwa ya kwamba Alice Muratha on behalf of her family anashukuru kanisa sana kwa wakati walikuwa nao mgumu, walikuwa wameondokewa na baba yao na tukaweza kushirikiana nao. Kwa hivyo shukrani zao muweze kuzipokea. Philadelphia District wanatuambia ya kwamba Ibare Muchinjo angali amedhibitiwa kule hospitali ya Eagles Hospital. Sasa tunaambia ameshatoka kule na tunashukuru Mungu kwa kumpa nguvu na kuweza kurudi nyumbani. Azidi kupata nguvu katika jina la Mungu wetu. Philadelphia District tunaambia wataenda kwa maombi yao leo baada ya ibada ya pili. Tunajulishwa pia ya kwamba Samaria District maombi yao ya kila mwezi yatakuwa ni wiki ya kwanza. Nafikiri wanaelewa vile walikuwa wamekubaliana. Kutoka Siloam District tunaambiwa ya kwamba Lea Kibucha Wagasheri anashukuru kanisa pia kwa sababu ya wakati walikuwa pia wameondokewa na mzazi wao. Wanasema Mungu awabariki na azidi kuwatenda mema. Katika district hiyo ya Somalia ya Siloam, James Kariuki ama jina nyingine Jimmy, Alice to husband to Alice Kariuki is unwell and admitted at Kikuyu Hospital. Kwa hivyo tuendelee kumshukuru Mungu azidi kumtenda mema, na tunaambia ya kwamba ametoka HDU na sasa yuko normal ward. Kwa hivyo tunaona mkono wa Bwana bila anaendelea kumtenda mema. Na district hiyo ya Siloam utakuwa na fellowship baada ya service hii ya pili. Kwa hivyo mnajua vile mlikuwa mmepanga, tafadhali muende hivyo. PCMF wanatualika kwa pia maombi ama fellowship baada ya ibada hii ya pili, na tunaambiwa ni wanaume wote, sio members wa PCMF peke yake. Kwa hivyo ni every man in this church tumealikwa kwa hayo maombi ama service hiyo watakuwa nayo. Kutoka kwa meza ya church school wanatuambia ya kwamba kuna wale walikuwa wamekubali kuwa wageni wa heshima wakati wa wiki yao, na wanaambia wakutane tarehe 5 wiki ambayo inakuja, after the service waweze kukaa pamoja. Na kama bado unajisikia unaweza kusupport hicho kikundi cha church school kuwa kama mgeni wao, tafadhali siku ya Jumapili tukutane pamoja na wao. Kuna mambo ambayo yako mbele yetu, kwamba tulikuwa tumesha announce mambo ya elections, na ni kuwakumbusha tu vile elections zitakuwa. Deacons tumepewa tarehe 5 mpaka tarehe 19, so from next week Sunday up to 19th of October ndio tutakuwa na uchaguzi wetu. Tumepewa hiyo wakati mzuri
ili tuweze kujiandaa vizuri, na tukumbuke vile tumekuwa tukiambiwa ni mambo ya kujitolea katika kazi ya Mungu, si ndio? Kama mtu anasikia kwamba itakuwa ngumu ama kuna mambo inamfunga, tusikue tu tunachukua ahadi zetu lakini hatuwezi tukatimiza. Kwa hivyo kama uko hapo na utapewa hiyo kazi, tafadhali kama deacons ama kikundi chochote ambao utachaguliwa, tafadhali kuwa umejitolea kwa hiyo kazi. Kwa hivyo deacons ni tarehe 5 mpaka 19. LCC groups tutakuwa nayo tarehe 26 October 26. Parish groups tutakuwa na uchaguzi wetu tarehe 2 November, na session nayo tutakuwa na session nao pia wataweza kuchaguana siku ya tarehe 8 November. Tunapiwa seminar itakuwa tarehe 22 26th of November. Tutakuwa na seminar ya all leaders elected, alafu leaders commissioning itakuwa ni tarehe 23 Sunday ambayo itakuwa ikifuata. Kutoka meza ya health board tunaambia ya kwamba watakuwa na siku yao ambao ni siku ya tarehe 12 on 12th October ndio itakuwa siku ya health board. Kwa hivyo tunaambia tuwa support kwa kila jambo, na tunawashukuru health board sana kwa sababu tumeona wamekuwa na kazi mzuri pale nje. Kama uko na shida yoyote ama mambo yote ambayo ungehitaji ya kiafya, tafadhali enda kwa watu wa health board ambao watakuwa pale nje ama wako hapo nje hata saa hizi, utaweza kushirikiana na wao. Tunaambiwa ya kwamba tuko na right of passage ambayo itakuwa tarehe 10 mpaka tarehe 21 November. Tunaambiwa charges ni 12,000. Yes. Tunaambiwa tutakuwa pamoja na wao. Kwa hivyo kama uko na mvulana ungependa akue hapo, tafadhali unaweza ona ofisi ya kanisa ama uone kikundi cha PCMF, wataweza kuendeleza vizuri. Kutoka kwa tunaambiwa kutoka meza yetu kwamba Milimani North Presbytery watakuwa na siku 3 ya camp ya watoto wetu, na tunaambiwa malipo ni 3,000 kwa kila mtoto, na kwa hivyo age na siku tarehe ya kwenda tutaandikiwa, tutaweza kuwafahamisha. Lakini kama uko na mtoto na ungependa kuwe kwa hiyo camp, kuwa tayari na shilingi 3,000 3,000 shillings ambayo itakuwa ya kuwashikilia. Tuko na correspondence zetu kwamba tuko na tangazo la kifo, death announcement of Mary Njeri Kariuki. Tunaambiwa we the family of the late Mary Njeri Kariuki humbly invite you for prayers of our dear mom at our home, Jane Wanjiko and Michael Nganga, Njehia Kangemi, Viongo Road opposite St. Joseph Catholic Church on Sunday 28th September 2025 at 3 p.m. Burial service will be on Thursday 30th September from 11 a.m. Tunaambiwa itakuwa kule Kawaida Cemetery near Nazareth Hospital. Kwa hivyo tushikilie hiyo familia, tuzidi kuwaombea Mungu ili azidi kuwa pamoja na wao. Tuko na nyingine, familia ya marehemu Lucy Njeri Gishamba inawaalika kwa maombi ya kuomboleza kifo cha Lucy Njeri Gishamba leo saa 8. Kwao ni nyuma ya Orthodox Church pale karibu na tunaambiwa karibuni nyote ili tuweze kushikilia hiyo familia. Matoleo yetu ya last Sunday ni kwamba tuliweza kutoa 119,495. 119,495. Tunaweza mshukuru Mungu kwa kumsherekea kwa makofi kwa vile ameweza kututendea mema. Tunakumbushwa ya kwamba tuko na marafiki zetu kutoka NIBS, nafikiri wako hapa. Ni kisha pia chairman aweza kukaribisha mchungaji yule ataweza kutuchunga siku ya leo kwa upande wa mahubiri. Tutakaribisha hao watu wa kutoka NIBS ili wakaweza kutueleza mambo mafupi, kwa njia fupi, mambo ya hiyo shule. I think ni Nairobi Institute of Business Studies.
tutawapatia hiyo nafasi dakika moja ama mbili waweze kuwa pamoja nasi. Hayo ndio matangazo yetu. Ningemwalika chairman wetu ili aweze kumkaribisha mhubiri wetu wa siku ya leo, atujulishe naye. Karibu sana. Bwana asifiwe. Murega mwathani arogocwo ndi mwega ni ajikaritie ndimuthia ndimwetereire ndiathie ngimwetagia hinya wa gutoria to no heanaga ndina ngeithi kuma kuria kihumbu-ini sande ndathoma githomo gia githungu ndaguthukire kihumbu-ini kwa na igongona ria ritaya ya elda aria mandungata aria ndi muci no yokiguithania na ndore ugakora uwe ndatumirwo ngeithi uguo muciamukire arume tutithie nigetha tuhoe na mucinjo ucio roimire thibitari kahinda gaka ndaheo nigetha weroka muhunjia witu etagwo Perpetua Ng'endo ni youth coordinator kuria Kino nwe ugutuhe kiugo umuthi. Ng'endo karibu sana nigetha turathimwo twi hamwe ti muoneki tumwethete kahinda kanene no muthi Ngai nake muhotithirie guka. Karibu sana nigetha tutungatirwo twi hamwe ndina maingi no mau. Karibuni sana Teresia and your team from NIPS. Aya nigetha matwirire ota uko ina mwana ni wagagite kuria kumutwara NIPS wako hapa ndiposa watuelezee. Karibuni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Niongee na Kikuyu, naona Wakikuyu ni wengi hapa. Hapa rĩtwa njĩtagwo Julia Muigai na njumĩte kũrĩa NIPS Technical College. Tũkĩte gũkũ tũmwerethere ũhoro wa courses iria twĩkaga tondũ mũndũ rĩngĩ no akorwo na mwana angĩenda gũtwara kũu na athomere kũu nigetha tukorwo hamwe nake na atuĩke mwana wa gũteithia bũrũri kana mwana mwega ũkwĩrũgamia. NIPS Technical College tukoragwo kũrĩa Agro House, third floor. Agro House harĩa Bomb Blast opposite kana mwena umĩte na Bomb Blast opposite Afya Center nĩkuo tukoragwo. Mwenzangu ni ekumwerethera courses iria twĩkaga kũu na mwe karibu sana sana. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ni Samson Maitha. Kama mlivyoelezwa tumetoka pale NIPS Technical College. NIPS College iko na campuses 3. Tuko na moja iko pale Ruiru, hiyo ndio headquarters, main campus. Then tuko na ingine tuko nayo hapa town campus, as madam has said it. Iko Agro House, 3rd floor, opposite Afya Center. Then tuko na ingine iko pale Ongata Rongai, which is still our campus. So just in summary, tuko na courses mingi pale. We have courses in business studies, diploma and certificates. Tuko na courses in journalism and media studies. Tuko pia na courses in hospitality and tourism, both diploma and certificate courses. Tuko pia na computer sciences, tuko na software engineering, tuko na diploma in ICT, tuko na certificate in ICT, ICDL and other short courses. Tuko pia na interior design, tuko na fashion and design, tuko na secretarial courses and many other courses. So kwa ufupi, kwa sababu ya wakati, tuko na meza pale nje. Tafadhalini sana mkitoka mtupitie pale for 1 or 2 inquiries, we are going to appreciate. Asanteni sana na Mungu awabariki. Okay, no tuthiĩte wega na tukinyĩte ihinda rĩrĩ twĩharĩrĩrie kũrehera mwathani kĩrĩa tũkĩenda kĩo tũgĩtongorio nĩ Elda. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩa kũheana kĩrĩa tũharĩrĩirie Ngai na tũrũgame. Deacons, karibuni. Deacons moke.
kuruta uria tuhothaga. Hiyo chonde ya mwisho ni ya wageni wenye wametutembelea siku ya leo. Wenye wako na M-Pesa watatumia the paybill 307-510 na tuombe. Baba, uishie milele katika jina la Yesu Kristo. Tumekuja mbele zako tukisema na asante kwa vile umeweza kutuongoza. Wakati huu tunataka kukuletea ambacho umeweza kutubariki nacho. Tunakuomba ukaweza kukibariki. Ni asante kwa sababu ya kazi ambayo umeweza kutubariki nazo. Asante hata kwa businesses ambazo umeweza kutubariki nazo. Tukiweza kuleta Mungu wetu, ukaweza kubariki hata kazi ya mikono yetu. Ukaendelea kutubariki na kutuzidishia ili tukaweza kukuletea mingi. Na nikupitia kwa jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana kisha mwombezi wetu. Amina. Kwaya, mnaweza tuongoza na wimbo. Thĩinĩ wa Deuteronomy 23 verse 12 to 14 gũcokerithia Maathani 23 kwambĩrĩria 12 kinya 14. Rĩa kerĩ narĩo 2 Corinthians 6:14 to 18. Maathani gagocwo kanitha. Toguo moigua thomo ritũ rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani tũrute au 23 gũcokerithia Maathani 23 12 to 14. Namba cia gũtara nĩ 245. Deuteronomy 23 12 to 14. Niĩ ngũrũmĩrĩra wĩra njĩtagwo Esther Hadasa na Jesu nĩ Mwathani. Kei tũthome hamwe. Ningĩ ũgĩa na handũ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraro gĩaku ha gũthiagwo gĩthaka-inĩ, na ũgĩa na gacakũri ga kũhakũra gatĩri indo-inĩ ciaku cia mbara. Na nĩ gũgatuĩka atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa waikara thĩ na kũu nja wĩteithie, ũkenja karima nako, ũcoke ũhũgũke na thutha, ũthike kĩrĩa kĩoima thĩinĩ waku. 14. Nĩ gũkorwo Jehova Ngai waku nĩ athiangaga hau kĩraro-inĩ gĩaku thĩinĩ akũhonokie, na arekererie thũ ciaku acineane harĩ we. Na tondũ ũcio rĩ, kĩraro gĩaku nĩ gĩikarage gĩtarĩ na thaahu, nĩgetha ndakanone kĩndũ ona kĩmwe gĩtagĩrĩire thĩinĩ waku
nĩguo ndakana hũndũke akweherere. Tũthiĩ na mbere na ithomo rĩa kerĩ. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Ndĩtagwo Sara wa Elija na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ honokete. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 6 twambĩrĩrie hau 14 nginya 18. Akorinitho wa kerĩ 6 kwambĩrĩria 14 nginya 18. Namba cia karatathi nĩ 1315. Aikoni muonete no tũthome hamwe. Tigagai kwĩohania na arĩa matetĩkĩtie na njĩra ĩtagĩrĩire, o ta ũrĩa icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Nĩ ũndũ-rĩ, kaĩ ũthingu ũngĩkĩiguana atĩa na waganu, kana ũtheri na nduma-rĩ, ingĩkĩgĩa ngwatanĩro na njĩra ĩrĩkũ? Na Kristo na Beliali makĩhota kũigua atĩa? Ona kana mũndũ wĩtĩkĩtie angĩkĩmathithania atĩa na ũrĩa ũtetĩkĩtie? Nayo hekarũ ya Ngai-rĩ, yakĩhota atĩa kũrĩkanĩra na mĩhianano? Amu ithuĩ nĩ ithuĩ hekarũ ya Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, o ta ũrĩa Ngai oigire atĩrĩ, nĩngũtũũra thĩinĩ wao na nĩngũtũũra thĩinĩ. Nayo hekarũ ya ona kana mũndũ wĩtĩkĩtie angĩkĩmathithania atĩa na ũrĩa ũtetĩkĩtie? Nayo hekarũ ya Ngai-rĩ, yakĩhota atĩa kũrĩkanĩra na mĩhianano? Amu ithuĩ nĩ ithuĩ hekarũ ya Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, o ta ũrĩa Ngai oigire atĩrĩ, nĩngũtũũra thĩinĩ wao na njerage gatagatĩ-inĩ kao, na ngĩtuĩke Ngai wao, nao matuĩke andũ akwa. Tondũ wa ũguo-rĩ, umai thĩinĩ wao, mũikare mwĩamũrĩte kũrĩ o. Ũguo nĩguo Mwathani oiga, na mũtikanahutie kĩndũ kĩthahu, na niĩ nĩngũmwĩtĩkĩra. Mwathani arathime ciugo cia mbuku yake theru, na rĩo rĩtwa rĩake rĩgocwo na rĩamũrwo. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega, inyuĩ mwatũthomera, Mwathani aromũrathima. Rĩu nĩgetha twĩharĩrĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai, tũtongorio nĩ praise and worship. Hey.
thiomi citu ciroimbura ati ni tureneana hinya na uhoti-ini waku Ngai nigetha riu uke warie na ithue Mwathani meciria maitu riu niwe mahingukiire Ngai mwene hinya wothe riu ithue tutikwenda umenyo witu tutware ni tukwenda kurithio ni roho waku mutheru rucine rwa umuthi we uria utuiguithagia ndeto ciaku we uria ututauragira uria wendaga tuikare riu agie na ithue nigetha tukuigua wewe wiki Ngai na tondu waria kiugo giaku nginya itaigua ni ciguaga Mwathani riu waria kiugo giaku kimwe andu aku mainuke mari ohore aria kiugo giaku kimwe andu aku mainuke mari ahono aria kiugo giaku Ngai andu aku matigakorwo kombo-ini ringi riu oya ithenya riaku mutura muoyo meciria-ini maitu na ngoro-ini citu na mĩĩrĩ-ini itu ndukareke kugia kindu gigututigithania na wega waku Ngai ihoya ritu ria witikio thiini wa ritwa riaku ithingu na itheru twahoya na twetikia amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Ni mwajugira uhoro na nginya ndire ndirambia andu matiekaga uguo one no riu ndirenda mungeithie ingi nigetha njigue wega oya guoko gwaku uguo kuria ugeithanagia nakuo cokia thutha hani ndukaguthe ucio wi thutha rehe mbere inda. Bwana asifiwe. Ni arahingisha hamwe. Thank you. Hallelujah. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe na ithuĩ tũrĩ aira a wega ũcio wake. Amen. Tondũ atutuire matigari mũthenya wa ũmũthĩ nigetha tũke tũrũgame tumbũre atĩ wega wake nĩ ũtũigaine na nĩguo gũtũtũria. Toguo chairman oigire njĩtagwo Perpetua Ng'endo wa Kamau ndĩ mũhonoku. Kristo nĩ Mwathani na mũtũria wa muoyo wakwa. Ndĩmwendete nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha na akĩndua mũgai wa muoyo hamwe na Kristo. Bwana asifiwe. Nganyiha mũno ndĩ gũkũ Kangemi ndue tumĩte macinani kũrĩa mboco-inĩ riu njũkĩte Milimani North taũni no ngakĩigua ngoro wega. Bwana asifiwe. Na niĩ ngũgĩikara ndĩkeneire tondũ kanya gagũka Nairobi gatikoragwo ge kanene no ũmũthĩ Mwathani amenya nĩ ekũnduta mboco-inĩ andehe Nairobi kũrario Gĩkũyũ na Ngai nĩ egũtũrathima twĩ hamwe. Amen. Nĩ ngũrehe ngeithi cia mũtungatĩri witũ kuma kũrĩa Kinoo Parish etagwo Reverend Leonard ni aranjerire ndoka Kangemi ndehe ngeithi ciake. Nĩ mwaciamũkĩra na wandu akwa nĩ mandũmire na ngeithi na matinahota kũndehe nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa wĩ kũu kanitha gwitũ. Mũthuri ũcio wandutire gwitũ kũndũ kũrĩ riũa inene gwĩtagwo Maĩ Mahiũ. Ũcio mũthuri oima na ũtungata arĩ naguo kĩgongona-inĩ kwao mekwambagia gũthurana ũmũthĩ. Rĩu nĩkĩo atanandehe nigetha magĩthurithanie. Bwana asifiwe. No ndinagĩũka ndĩ wiki tondũ mũnene wakwa akĩrĩ gũkũ. Nancy ndũkĩrũgamia ũgeithia andũ maĩcinia. Amen. Muona ndurĩte ndĩ mũruru nĩoĩ nĩkĩ maheaga. Kwoguo egũkũ inyuĩ mũĩ Nancy kũrĩa nĩ mũnene kũrĩa Rũngĩrĩ Presbytery niwe mũnene wakwa na no tũgũgĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa ũhoro ũcio na gũgĩkorwo ndĩ gatagatĩ-inĩ wa arata me gũkũ na amwe matarĩ gũkũ. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ wa mahinda njĩtĩkĩriai nginyie wũira hau no tũtwarithangie debate ĩno na mbere. Si tunaweza isongesha tuulizane watoto ni wangapi, unafanyanga nini, kwa nini uko hivyo.
hiyo tutaongea baadaye, si ni sawa? Lakini kwa sasa rekei tuingire kiugo-inĩ kĩa Ngai tondũ nĩkĩo kĩrĩa kĩnene mũno gĩtũrehire gũkũ apart from kuonana. Kamũtiũĩ kanitha nĩ tuonanaga. Ni tũgĩũkaga gũkũ nĩgetha tũkaigua wega, tuona mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ũngĩũka kanitha ũgaikara ũguo ũtindimarĩte ũguo wĩ wiki, maica nĩ megũkũritũhĩra. Kwoguo gũka Sunday no gakenio nĩ ũcio ũngĩ nĩguo gũthondeka ngoro yaku na meciria. Bwana asifiwe. Na wathondekwo ngoro na meciria, kiugo kĩa Ngai gĩkona handũ ha kũhurũka. Amen. Ngai akĩrĩ mwega. Harĩ mũndũ nyonire enyita kanua kiugo kĩa Ngai ithoma rĩa mbere rĩathomwo. Nyonire anyita kanua oria atĩ karĩ atĩa, karĩ rĩrĩkũ? Nĩrĩo Ngai aheanire. Ithe mũtigwire nĩ gũcokerithia maathani, tondũ Ngai nĩambĩte kũmahe maathani harĩa Exodus. No rĩu tuoka haha Deuteronomy githĩ ti gũkĩmacokerithia na kũmaririkania. No rĩu nĩ kũrĩ maathani mangĩ Ngai ataheanire akĩheana marĩa 10. Namo nĩ mamũikarĩre wao rĩrĩa marĩ kũu hema-inĩ ciao cia kĩraro. Bwana asifiwe. Ũngĩgĩthoma hau rũgongo hanini nĩho haritũ gũkĩra haha ha gacakũri. Tondũ ũngĩthoma verse 10 yugaga atĩrĩrĩ, kũngĩkagĩa mũndũ ona ũrĩkũ thĩinĩ wanyu ũkagwatwo nĩ thaahu nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa ũmũkorete ũtukũ. Bwana asifiwe. Ithe ndũĩ nĩ kũrĩ maũndũ makoraga andũ ũtukũ. Gĩthũngũ nĩkĩmataragĩria wega, rĩu Gĩkũyũ nĩkĩrathondekerera. Gĩkũyũ nĩ kĩega. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa ũmũkorete, na kuga rĩrĩa wetorogithia gũtirĩ maũndũ mathiaga na mbere ma kĩmbaoroji. Merĩtwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ta ũcio ũngĩgũkora, no ithuĩ tũgĩthoma tweragwo makoraga tũmwana kana tũndũ tũu tũkoraga andũ ũtukũ. Arimũ mekũ? Our teachers mwatwĩraga tũboy twakinyia mĩaka ĩigana ũna harĩ maũndũ mathiaga na mbere ũtukũ metoro. Nĩ tũratwarana kana nĩ ndamũte? Nĩ tũratwarana twĩ page-inĩ ĩmwe. Rĩu Ngai akamera atĩrĩrĩ, ũndũ ta ũcio ũngĩgagũkora rĩ, nĩ ũkoima hema-inĩ yaku ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ũtinde na kũu, no hwaĩ-inĩ wakinya ũgoka wĩthambe nĩgetha ũtukane na andũ arĩa angĩ. Na nĩ amahete mangĩ maingĩ hau mbere. No harĩa twambĩrĩria gũthoma hau harĩ wa 12 rĩ, kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ na rĩrĩa ũkuma nja nĩgetha wĩteithie ũkoragwo harĩ indo ciaku cia mbara rĩ, nĩ harĩ gacakũri. Bwana asifiwe. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, gacakũri rĩ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa indo ciaku cia mbara ndũngĩ-afford gũkorwo ũtarĩ nacio. Bwana asifiwe. No tiga kũrũa gacakũri, no igua kwanja ona ti kĩnene, nĩ kanini nĩgetha gakuĩke. Wagĩthiĩ ũkenja karima, na warĩkia rĩ ũkehogora ũgeka atĩa? Ũgakunĩka. Nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩokaga kũmacerera na nĩagĩkoraga andũ arĩa moima kuo gĩthomo gĩa Gĩthũngũ tigai gũtheka. No rĩu nĩ ũrakĩona Mwathani. Bwana asifiwe. Nĩ hĩndĩ Ngai okĩte kũmacerera, na nĩ tũkwĩririkanagia atĩrĩrĩ, o kĩambĩrĩria rĩ, Ngai omba Adamu na Hawa nĩokaga kũmacerera. Nĩ kuga ũndũire wa Ngai rĩ ti wa gũtũũra kũu igũrũ, nĩokaga agatũcerera. Bwana asifiwe. Kwoguo gũtirĩ ũndũ waku atangĩmenya, kwoguo gũtirĩ ũndũ waku arĩ kĩriga harĩ we. No rĩrĩa agĩũka rĩ, o rĩrĩa acemete akĩingĩra nĩgetha arekererie kĩrathimo rĩ, agoka akaga handũ angĩkinya, tondũ aragĩũka
agagikora no he woira reke tuwite woira ithe itiguo totigo etinda tugitengurania ni woira agoka agakora ucio ni woira ni wa papa atathiete hanene tondu baba na mami matitiganite ri agakora woira ungi gwito wa njiko niwe mukuru riu ni akionire awa oima haria ng'endo atanathie agicaria ni haha ngiekora ngari agakora ui na tondu ng'endo mena Kamau ni mari twana tuingiri riu ni urakiona nja ya kwao mwathani ni akuona handu angiranga riu agikimera atiriri na karima kau ta imagine gatienjagwo kau nja ni mbariri enge ya hema ya kiraro giaku kuga atiriri Bwana asifiwe ohoro wao wagokorwo maromboetie hygiene no theru niki Ngai akioi otheru no tome ore mwaguthie mbara-ini ta imagine yokirio ni nda ni ukunyita indo cia mbara hindi yo ngeira food poisoning ni ukunyita indo cia mbara githi ona nduri raithi kunyitwo mateka no horwo no ninwo no riu muthenya wa muthi tondu ni twakigeire na handu haitu hakoragwo nyumba thiinie hangi nja na gweka ndwana icio cia nja ni igiri na ni ngomeraga ni ngikura kuria ngurire gutiari handu hau nyingi ni gicagi na ni murona mbica ya gicagi kioro kiari riu haha he micii kioro kiri o kuria na ni kimwe riu we othiete wambagia kuhuhira tumirori tene hanene nigetha uria we kuria akeigue tondu kwanja ni gakunia kahingite na kiaga kiambia gukibarabaria agihayahagayaga nigetha waigue hemo agikorwo uma muteng'eri ri ukwaga gucaria githaka-ini ungithie niki ithe nduguthie riu ke imagine andu aya Isiraeli gutiakiri ona handu ha community ni haria wenda no kiugo kia Ngai muthenya wa muthi getiratwira horo wa kwenjaga karima getiratwira horo wa gukorwo na gacakuri aca tondu Ngai ni ona kwanja covid iragiukire na iratuthomithia utheru makiria wainuka kindu kia mbere wa bagwika ni gwithamba moko wega na twabundithirio nginya na turwimbo ndika ni muturirikanaga wash your hands osha mikono ugagikumutha no kwi maundu Ngai aratucukira riu ti motheru ona iguru Bwana asifiwe no ni utheru wa ngoro Ngai oka ngoro-ini citu ri arakora itende ciganona acaria handu angirangari hatingioneka Bwana asifiwe na maundu maria arathi agakora ngoro-ini citu ri ni maundu maria ithuĩ tutitikanĩte namo umuthi no ukorwo we mutheru muno we hau tanie ndihuthire kana ndikire mutheru riu mam urona atia niko sawa nanse ndinage gucambithia guku ni hega no guku efakoti ici na haha cititikanetie ona ngikora we mbara-ini Ngai akiri mwega reke ndimwira maundu maria Ngai aroka agakora mari magigi ndangitura thiini waku na thimu itu roiga atiriri
na nĩ mũkũndeithia gũtaũra. Set apart for his presence. Set apart. Nĩ gwĩkwo atĩa? Nĩ kũigwo, nĩ gũthondekwo, ũkaigwo wega kando, nĩgetha gũkorwo kwa Ngai ho kũgĩe hamwe nawe. Bwana asifiwe. Rĩu rĩ, maũndũ marĩa matũmĩte ithuĩ tũkorwo tũtarĩ athondekeku, tũtaikarĩte ũrĩa Ngai arenda nĩgetha thĩinĩ witũ kũgĩe gĩtũũro rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ njacĩ, nguthi, mwĩthũnũro, mwĩyagurio, ndũngĩhutĩka, woroterwo mehia, ona mũhothi waku tũtikona. No ngeciria nĩ Ngai ũraheria. Aca, we ndaherekaga. Bwana asifiwe. Woroterwo mehia, ĩtĩkĩra. Ngai arotũteithia atĩ tuonererio ĩno nĩyo njĩra, tũtikambia kũheana ihoto, tondũ ahonoki, rĩu haha na ndirarĩria arĩa matarĩ ahonoki, nĩ ahonoki. Tũthũire kũrũngwo, ndũngĩrũngĩka, tondũ wahonokire hĩndĩ ĩyo na itini icio, na nĩ ũgĩtũũraga. Koguo no ngĩrwo Roho Mũtheru akũiyũrĩrĩra nĩ ũgeka maũndũ manene ona gũkĩra mbere ĩyo, ndũngĩtĩkia tondũ wa njacĩ na mwĩtĩo. Ngai arotũteithia. Ũndũ wa kerĩ, merirĩria ma ngoro citũ matũmaga tũtuĩke itumumu, ona tũtingĩona nĩkĩ tũgũtheria. Bwana asifiwe. Niĩ nyumĩte kũndũ kũrĩa nja yahatagwo, ĩkahatwo na tĩri ũgacokererio mwena na mwena, nginya warora ũguo ũkona na nĩ makũndũ kũu nĩ kũhate, no ti niĩ ndahataga, nĩ arĩa maitũ. Ndũĩ mwakĩhota kũigua nĩ kwahatagwo mũgeciria nĩ niĩ. Niĩ wĩra wakwa warĩ wa kuoya mahuti, na nĩ ndamathinĩkanagia na kũu ũguo, gathongithia ũguo nginya na kũgũrũ ũguo, ngacoka ngainamĩrĩra ngahuha, nĩgetha kohe tũhuti tũratigara tũingĩrana na kũu ũguo thĩinĩ tũrogiri-inĩ. No ndĩrĩmenyeka, tondũ nĩ mathiaga makarora harĩa twaitaga mahuti, marora kũringana na ũrĩa kuma kũhate na kĩrĩa ndate ũrĩa cigana. Bwana asifiwe. Rĩu nĩkũ kĩrĩa ahonoki mahana ũguo, nĩ marahata no matiratheria biũ, wathiĩ kũmahutia ndũngĩeheria kĩndũ. Bwana asifiwe. Ngai arotũteithia. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ nganja, ũgĩaga nganja na nginya ciĩranĩro iria Ngai eranĩire, na ciĩranĩro cia Ngai atwĩrĩire nĩ na amina, na nĩ mũhingia wa ciĩranĩro ciake, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga we atĩte kiugo gĩake gũkĩra we mwene. Bwana asifiwe. Kuga atĩrĩrĩ, ũguo igĩte nĩ egũgwĩkĩra, gũtirĩ nganja, ma nĩ agagwĩkĩra. No wagĩa nganja, woe unto you, nĩ wakĩũranwo nacio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mawĩigui maku, feelings ciaku. Tũkwĩranaga atĩrĩ gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ, Saitani akĩmenyire mehia marĩa manene ta marĩkũ. My brother, nĩ mehia marĩkũ manene? Kũiya, kũragana, arakĩmenya ma nĩ wahonokire, ndũngĩyũragĩra kĩndũ, ndũngĩũraga. Rĩhia rĩngĩ inene, my sister, gũtharia, kwanja hau, we ũmenyaga gĩtharia kĩrĩ o harĩa kĩanda, ũkĩonagĩra thĩrũ gĩtharia gĩgĩũka, ũgagĩtomithia gĩtarĩ kĩrakuhĩrĩria harĩa ũrĩ. Saitani amenyire macio nĩ ũraizĩte, macio nĩ ũgũtoria, no akareka thĩinĩ waku feelings iria ũkoragwo nacio, mawĩigwi maku, nafsi yako, agatampa nayo, agoka agakũreherera kĩndũ kĩa mbere, kũiguaga ũguo, kũboeka
kwendana oguo kwaga guthoma kiugo kia Ngai oguo riri rengere wairiirie Ngai arotuteithia mehia matare mahere riu kwanja macio nimo mehere icio ciothe ociringanire na ikorwo ndwiriraga nduri ngoro ya kuhera tareke ngwire uria mehia mekaga mehia matumaga ogie thoni eguconokaga na he rwimbo twainaga tene nguko ngiconokaga niki uraconokio niki ni mehia uteririte mehia makuninaga ucamba wa kurugama mbere-ini ya Ngai macio teririte ona twe tunini atia ona twakuhenania na thimu waga kumerira makuimaga ucamba wa ku-invite presence ya Ngai thiini wa muturire waku uthingu niguo turabatara. Bwana asifiwe. Na uthingu kumana nake tithwe na kwerutanĩria gwitũ aca no nĩ kwĩrekereria kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe. Twathoma ithoma rĩa kerĩ rĩrĩa rĩatwĩra atĩrĩrĩ tũtigaikare tuohanĩtio na icoki rĩmwe nacio matetĩkĩtie. Bwana asifiwe. Nĩ kũmenya rĩrĩ andũ arĩa wĩyohanagia nao maũndũ marĩa wĩyohanagia namo mekũmaanisha ũkũrutĩra Ngai wĩra atĩa ũgũthiĩ thabarĩ hana atĩa. Gũkũ no mwage mĩraũ no githe mũtianakĩona rĩrĩa Kangemi yetagwo Kangemi rĩrĩa kwarĩ bunda kana Kangemi gũtiarĩ nĩ Rĩmuru nĩwe anga ndĩna mbica ya Rĩmuru kũrĩa bunda nginya nĩciohanagio ithatũ nigetha ikue dramu ithatũ cia maĩ kana igĩrĩ na mĩtũngi ĩigana ũna. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ rĩu ithuĩ tũtikeyohanie na arĩa matetĩkĩtie tũtikeyohanie ta tuohithanĩtio na icoki rĩmwe. Nĩkĩ? Ngai akĩũĩ kĩrĩa wĩyohanagia nakĩo kĩrĩa wĩgwatanagia nakĩo gĩkuga ngwatanĩro yaku nake ĩgũikara atĩa. Tondũ we no ũgĩkorwo nĩma wĩ mũtheru gwaku gũtirĩ na maũndũ maroneka kũu no andũ arĩa wĩyohanĩtie nao Ngai atua gũka agakora nĩ mekire maũndũ nĩ matigire wũira na ti wũira mwega. Bwana asifiwe. Rĩu kĩyohoranie nacio matetĩkĩtie wega. Na kiugo kĩa Ngai gĩtwĩrire atĩrĩrĩ ciugo cia gũtongoria atĩ oyai icoki rĩakwa tondũ nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku mwĩrute naniĩ tondũ ndĩ mwĩnyihia. Bwana asifiwe. Koguo ti kwĩrwo arerwo atĩrĩrĩ ũgũikara thĩ yaku wĩiki aca no nĩ ũgũkorwo woete icoki rĩa Mwathani. Nĩ kuga nĩ kiugo gĩake ũkwĩnyitithania nakĩo ũkwĩyohania na kiugo gĩa Ngai. Bwana asifiwe. Na kũgerera kũrĩ hinya wa Roho Mũtheru rĩ agagũteithagia gũtaũra kiugo gĩkĩ. Tareke ngwĩre gacakũri gaku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe. Na twĩragwo nĩ kiugo kĩa Ngai wahonoka nĩ waiyũragio na Roho Mũtheru. Koguo gũtirĩ witũ ũhonokete ũtarĩ na gacakũri gake. Rĩu wekĩmenye gaku kana nĩ ũkoragwo nako hĩndĩ ciothe kana gaku woigaga rĩmwe na thĩ rĩngĩ ona ndũĩ kũrĩa karĩ. Roho Mũtheru nĩwe ũkũrĩithagia nĩwe ũkũririkanagia nĩwe ũgũthomithagia. Bwana asifiwe. Nĩwe ũrĩkwĩraga atĩrĩrĩ na haha ndũthiĩte wega no gacokereria njĩra cia Ngai. Bwana asifiwe. Ngai arogĩtũteithia. Faida ya gũkorwo ithuĩ twĩneanĩte kũrĩ Ngai na faida ya Ngai gũkorwo gĩtũũro gĩake kĩrĩ thĩinĩ witũ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ ndũkahĩtia njĩra. Bwana asifiwe. He is better than a GPS. He handũ nyuma rũcinĩ tũikarĩte ũguo ndaigua makiuga he kairĩtu
kararĩ na ndeto nyingĩ mũno karameragĩra njĩra andũ acio nĩ wamaririkana rĩu moiga atĩrĩ kocio ngĩrĩ ko nĩ karamũtwarire wega kairĩtu kau getagwo GPS gakoragwo GPS getagwo Zuri na kwĩ hĩndĩ kangĩkũhe ndeto nawe ũtukanĩrwo githe mũtioĩ Google Maps o rĩrĩ ũthiĩte ũguo gagakwĩra in the next 10 meters turn left na hĩndĩ oma nĩ ũreciria kũrĩa ũrathiĩ kwĩ mwena wa right no karakwĩra in the next 10 meters turn wĩna Jesu ũtongoretio nĩ Roho Mũtheru. He is very clear, better than a GPS. Bwana asifiwe. Koguo ndũkahetia njĩra na nĩ yagĩtwari nderigaga Mwathani akumio. Koguo na ndũkabatara kũria atĩrĩrĩ mwaigua Mwathani aronwo kũ mwaigua Mwathani araiguo kũ aca nĩwe mwene njĩra tondũ we nĩwe njĩra nĩwe muoyo na ũhoro ũrĩa wa ma. Amen. Ũndũ wa kerĩ eroiga wĩna ũhotani, victory is yours. Presence ya Ngai kana gũkorwo kwa Ngai kwagĩa hamwe nawe thĩinĩ waku gwakorwo kũrĩ na gĩtũũro gĩake wĩ mũhotani. Nĩkĩ we atakĩrĩ atorio o agĩtoririe mũtharaba na gĩkuona kwa ngoma nĩwe atangĩtoranĩria. Bwana asifiwe. Ũndũ wa gatatũ ngĩrĩkia ti kwĩrutanĩria gwaku aca tondũ mĩtuganĩre ya Jehova agayagĩra ũrĩa angĩenda o mũigana ũrĩa angĩenda. Bwana asifiwe. No rĩu nĩ harabatara ũgĩtuĩke mwĩnyihia tondũ atwĩra atĩrĩrĩ oya icoki rĩakwa mwĩrute naniĩ. Bwana asifiwe. Mwĩrutei na Kristo twĩkai agũtokia Mwathani tondũ niĩ no ndore niĩ kwanja tũngĩgĩtwarana nawe niĩ ndĩ andũ arĩa tũkwambĩtie haha nĩ ngũkũhatĩka nĩ ũgwĩkora wĩ kũrĩa niĩ ndiũĩ gũthiĩ straight ũũ ithe ti kaba gũgĩtwarana na Mwathani tondũ we nĩ athiaga straight. Niĩ nĩ ngũmumbũrĩra nĩ mboekaga narua ndaigua ndũrĩ na vibes njega ngacario no tũgũgĩtwarana no watwarana na Mwathani tondũ ndeto ciake gũtirĩ hĩndĩ ikoragwo ci out of fashion. Bwana asifiwe. Kĩrĩkanĩro twĩragwo atĩrĩrĩ nĩ athomi it is the oldest book but the news inside them they are always new. Bwana asifiwe. Gũtirĩ hĩndĩ cituĩkaga out of fashion. Ngũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ ũthingu na ũhoro wa ma gũtirĩ hĩndĩ cithiaga holiday. Atĩa niĩ nawe nĩ tũthiaga holiday nĩ tuoyaga bureki ona nĩ twĩranaga atĩrĩrĩ it's okay. It's okay, it's all right, take a break. Sindio? Ona gũkĩrĩ couples ciokaga counseling warora arĩa mathigithanire ũkamera it's okay to take a break. It's healthy to separate so that you may operate. Bwana asifiwe. No thingu, no ũhoro wa ma, they will never be separated from you. They will never take a holiday. Koguo nĩ wokĩra rũcinĩ kũririkanagia ngoro yaku na meciria maku na mwĩrĩ waku nĩ kũrĩ kũndũ ũthiaga na ndithiaga ndĩ wiki gũkorwo kwa Ngai hamwe naniĩ nĩkuo kwa bata makĩria. Bwana asifiwe. Gĩthuthurie meciria-inĩ maku na ngoro-inĩ yaku we nĩwe ũĩ nĩkĩ kĩu kĩragiria Ngai akorwo hamwe nawe tondũ no tũhoe mũno gũkũ tuoe moko igũrũ twĩtane tũribacaike tũribaborie no thĩinĩ waku gwagĩkorwo kũrĩ na iondo titikanetie nacio gũkorwo kwa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gũkagĩa ho. Ngai arotũiguĩra tha nĩgetha eherie ũru wothe ũrĩa ũngĩgiria tũceragire
nigetha eherie thahu wothe ũngĩgiria na ithuĩ tuone njĩra ya gũkinyĩra irathimo iria twĩrĩire. Bwana asifiwe. Ngai arogĩtwenda na tũtũrie wega-inĩ wake. Rekei tũhoe. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũririkania ũhoro wa wĩhokeku waku Ngai, watũhe maandĩko maku Mwathani ma kũreka tũhũthĩre Roho waku Mũtheru gwĩtheragia na kweheragia ũũru na ũũgũ wothe ũngĩonwo thĩinĩ witũ. Na rĩu nĩ tũrenda gũgũthaitha mũno Ngai, tondũ meciria-inĩ maitũ nĩ ũkoraga tũtangĩkĩte, ngoro-inĩ citũ ũkoraga tũtitikanĩtie mĩrigo mĩingĩ mũno Ngai, ĩrĩa ĩtũhĩngaga rĩrĩa tũgũthiĩ rũgendo-inĩ rũrũ. Ona no ũkoraga tũtitikanĩtie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, awa mũthingu ũkarĩu ũtwaũre na ũtũtherie ũũru wothe. Na tondũ nĩ watũheire Jesu Kristo, atĩ rĩu ithuĩ tũtirabatara gũthiĩ gũtinda mbarĩ ĩrĩa angĩ nginya rĩrĩa kũrĩtuka. Twĩrĩire thakame yaku nĩ njigua na mahinda maya ma mĩaraho. Rĩu ĩrogĩtũtheria twĩtĩkĩrĩke nĩwe Mwathani. Na tondũ ithuĩ witũ nĩũĩ kũrĩa guothe tũkoretwo tũgĩthiĩ. Tũteithie Mwathani kũrũgama na ũcamba. Tũteithie ũhoro wa gũthũũra wĩhia. Tũteithie ũhoro wa gũthũũra waganu wothe. Na nĩgetha Roho waku Mũtheru agĩe na gĩtũũro thĩinĩ witũ, nĩgetha tuonagĩrĩria na tũririkanagie ũrĩa wendaga tũikare Ngai. Gatagatĩ-inĩ witũ Mwathani nĩ ũgũcũthĩrĩria wone kwaya gũkorwo kũrĩ andũ matũrĩte mahinyĩrĩirio kĩoho-inĩ gĩa Shaitani. But this day we want to declare that every chain is broken in the mighty name of Jesus Christ. Na tũrenda kumbũrana nĩme citũ atĩ ithuĩ nĩ tũkwĩonera wega na ũtugi waku. Tũtigũikara tũhinyĩrĩirio nĩ mehia ma na kũu mbere. Nĩ tũkũmerira mũno tũmbĩrĩ mbere-inĩ yaku Ngai. Gĩtũteithie awa mũthingu gũikara ta ũrĩa wendaga. Tũteithie kuoya icoki rĩaku rĩu. Awa mũthingu tũteithie kwĩyohania nawe. Tũririkanagie hinya wa mahoya. Tũririkanagie gũthoma kiugo gĩaku Ngai. Ona hinya na ũcamba ũrĩa umanaga na andũ kũgĩa ngwatanĩro irotuĩka citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tweroheria ciĩranĩro citũ nawe Ngai, na nĩgetha twĩkenere tũrĩ ũtũũro-inĩ ũyũ Mwathani. Tũkĩneana thĩinĩ icio ciaku nene Ngai, nĩgetha ũtũrĩithie rĩu na maũndũ maitũ tũrorerie. Ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Mungu awabariki. Mwathani agocwo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. O mũndũ nĩ njũĩ nĩanyita harĩa hake. Gĩthiĩ gĩkũrakũraga thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, nĩgetha twĩke ũrĩa Ngai endaga. Mwathani agocwo. Tũrorete o kũrĩkia, koguo nĩ ngwĩta team nĩgetha tũtongorie na rwĩmbo rwa mũico.
thĩ nĩgetha tũherwo cai na nyina Kamau kũhoere cai na niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Cyrus Kamau. Jesu nĩ mwathani na mwonokia wa ngoro yakwa. Ndamugeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega. Ona niĩ ndĩ mwega, rekei tũhoe. Nĩ wega ithe itũ wa matu-inĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku Ngai. Twacokia ngatho ithe itũ mwega nĩ ũndũ wa ũguo twaigua kiugo gĩaku Jehova kĩna hinya na ũhoti Mwathani, na nĩ gĩgũtũtwara mbere ithe itũ mwega. Twahoya gũtũũria ũthingu na wĩhokeku ithe itũ mwega na tũtũũre tũkwendete. Rĩu Jehova Ngai, rathima ndungata yaku Jehova Ngai. Rĩu Mwathani twĩna gĩkombe gĩa cai na kĩrĩa tũngĩrĩanĩria. Mwathani tuĩkaga gũcirathima makĩria ũrathime ngoro citũ. Nĩ kũrĩ menacio matingĩhota kũrĩa nĩ kũrwara Mwathani, maiguĩre tha no meke wega Mwathani. Ona ithuĩ tũkũrĩa Jehova Ngai twahoya tũrĩa irathimĩtwo nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo gwatane wa mũtheru irohera na hingo ciothe. Amen. Mũcaigwo gakabu-inĩ nĩ nyina, ono nĩ mũirĩtu wa mũthamaki, o rĩrĩa areraga maĩ-inĩ, wendo wa Ngai no amwethaga, wetho mũndũ wa kũmwongithagia, mũmwendia kĩrehe mami wao, mũceiguĩrĩire kwa Jethuro, ũrĩa kĩhinga kĩahĩrĩire, Mwathani ndoka kuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnanjia, manjĩrĩirie kĩhinga kĩaya, Mwathani ndoka kuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnanjia, manjĩrĩirie kĩhinga kĩaya, maũndũ mothe nĩ mekĩkaga ega kũrĩ arĩa mehokete Ngai, na kuoneke mũtino ũrie Ngai, baba kaĩ ndũraga nĩ wika, gũcona mũndũ wa kĩhũro, akĩũraga na nĩguo erĩrie, amenyeka akĩũrĩra Midiani, ũrĩa kĩhinga kĩahĩrĩire, Mwathani ndoka kuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnanjia, manjĩrĩirie kĩhinga kĩaya, Mwathani ndoka kuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnanjia, manjĩrĩirie kĩhinga kĩaya, mũndũ arĩa monanĩire na Ngai, Jakubu akĩria indo ciake Labani, akĩria atumia ake na indo ciothe, igwe nyiki mũraika akĩmũkora, akĩgia no tukũ mũgima, akĩria hinya akĩmũcenjia rĩtwa, kĩhinga gĩake kĩahĩrĩire hau, kuma hĩndĩ ĩyo agĩtwo Isiraeli, Mwathani ndoka kuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnanjia, manjĩrĩirie kĩhinga kĩaya, Mwathani ndoka kuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnanjia, manjĩrĩirie kĩhinga kĩaya, arĩithagia tũgondu twa Jethuro, akĩona kĩhinga kĩanjia kũhĩa, akuhĩrĩria mũgambo kiumao, ruta iratũ handĩa thĩ, matua kwendanĩra hau na Ngai, na magerio moka nĩ amenyaga, wendo witũ ndũnanjia, manjĩrĩirie kĩhinga kĩaya, Mwathani ndoka kuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnanjia, manjĩrĩirie kĩhinga
kĩhiga kĩaya Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnanjia ambĩrĩria kĩhiga kĩaya arĩithagia tũgondu